Redemptor Wanjiro, how you doing? Karibu sana. Redemptor Wanjiro, how are you doing? Karibu sana. Mieme Grace, kwa wote Mieme Grace, karibuni. Thank you and karibuni sana. Leo Farodhi wa Thayo TV, karibuni sana. Ukiingia unasema hi, tujue uko area. Just say hi. Yes, karibu sana. Karibu sana. Yes. Wow. Karibuni sana. Hi, karibuni sana. Hiyo ni Abdalla urarira kano. Turenda guthii bara. Oh. Mureri wa Farodhi wa Thayo TV, karibu sana. Doris Duta, hi, how are you? Beautiful Angels, Dear Dancers, habari yako? Susan Kayanga, karibu sana. Michelle Wamboi, how are you? Higa murago producer. Nagano liwaganira igehire. Mire wairi mo, hi, Farodhi and Merab family from Nyeri, following, watching. Naomi Kamau, wow, looking good, guys. You're blessed. Thank you so much. Mobi Sandman, how are you? Ruga, hello there. Tuko poa. Asante sana. No geberia tumugeithie tutanambiririe tabarira itu ya muthenya wa umuthi. Tuoka kuona the newborn. Twakonire goko ugu. Guciona gatia ninete kiume tiguo. Ya gakomete. Gathire na maundu maingi. Kahorerete haha. By the way ni ka dedicateirwo. Bado. Unangoja nini? We kadedicate hebata reke gathie kombo moko agathakaririo ciugo microphone ningi ni witwarire kure gudigira gukuhiriria ningi ni microkiria ngobatia. Okay, so karibuni sana mureri wa Farodhi wa Thayo TV guko kwa Merab ne andu ngira makoretwo makiuria Merab hana atia guthiaga atia jeshiro no ne ngiria cukuru wanaona ekirite haha James ndari inegene aikaraga mukiri James yaje kochonjo James ndari story na ndijeru na cukuru waikara gwa kaurerete guthi gwa Peter ndari story iyo nini cha yake mutikigane murakaru aca aigara gwa kwanja akenete muno riu ikarite ogu kaisi mukenu utigwa James sirio utigwa aya twina Peter Pinches yaje Jeshira ritothire nayo cukuru tukimegiria kuria Naivasha mixed na wame perform nduka mahuthia ati ni undu wa guikara mucii ona turericukwa turona hatire hota mate mwaka ucio wari kiria turona hatire hota mate mwaka ucio kiria uria tuigite tumarugie kana macoke thutha kuna haja kuringana na uria turonia ma perform ri gwiciria andu ni ogi kithiao maratigitie mabuku tingo bidha James masomo iko aje? Iko tu sawa? That's good. Jitayarishe unatuongelesha. Tikiwa maga James. Kana ukira Peter akurepresent you move ni ukari hedi wengi. Adito mundu ali yake. Sawa. Ukatombe tukaithio ni nyina wa Isaac. By the way, kijana ndo yatuirwo ni agwire we ni uri watuo by the way murori ni uri watuo ni mundu juu andu makirigana ithiro na kabango tue uri watuo by the way ana kagetirwo Isaac no horo cio ni mwega na Ngai ni mwahokeku katombe tugeithio ni nyina wa twana. Yes, karibu sana Merab.
Ndĩramugeithia inyuothe. Erori. Nyita kamaikrofoni gaka rĩguo. Nyite. Tondũ rĩu rĩ kena gũkũ nawe warora na kũrĩa nĩkuo kamera ĩkĩrĩ. Yes. Nĩndamugeithia inyuothe erori a Barothi TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Merab. Na Merab, mother of 6. The mother of 6. Yeah. Na hũrĩ ingĩ. Twĩre maũndũ maikaire atĩa, tũtiĩrĩgaine mũndũ gwitũ twaragia na thimũ. Yes, mambo iko namna gani? Niĩ tũtirĩ na ũru. Na mũndũ wĩtĩkĩre kwari ndũĩ Mercy ndarĩ haha. Mercy nĩwe ũkũrepresentaga. No ndarĩkiri kũmenya James nĩwe atũkĩtie. James ti mwaria na hanini. Na ona mamu wao ti atĩ nĩ mwaria by the way. Mũndũ angĩci mwaria gũkũ nĩ Abdalla, Peter na Angel. Ona Isaac nĩ akaria, niĩ ndirĩ mũkiri. Ndangĩtuo niĩ acoke atuĩke atĩ nĩ egũkira. Nĩ mehia. Rĩu koguo yes, thiĩ na mbere Merab. Ithuĩ tũrĩ o kwega anyway. Yeah. Tia kuga atĩ nĩwe ya na twetereire twĩre kuma hĩndĩ ĩrĩa twaumire gũkũ maũndũ mahana atĩa. Maũndũ ti moru. Merab tiga itherũ. Ti itherũ ndĩnarĩo. No, ongea na watu. Mwambie sisi tuko sawa, ona gũkĩrĩ mũndũ ũtoĩ Merab nũ. Mũndũ ũtoĩ Merab nũ? Kwĩ mũndũ ũtoĩ. Okay, Merab nĩ mũirĩtu wĩho. Mũirĩtu wĩho mũtumia. Mũirĩtu wĩho mũtumia. Mother of 6. Oumire Saudi Arabia. Atĩ ndũ? Ndũ warĩkia? Ti mũirĩtu wĩho oumire Saudi Arabia. So what? Agĩka atĩa? Tigwĩciria nĩ andũ aingĩ matoĩ rũgano rwa Merab. YouTube gũkorwo na eroreri ageni every single day. Okay. Yes. Merab no. We tiga ithako rĩu wĩna rĩo. Tukimere Merab ngai ũngĩrwo gĩtarĩrio ũguo. Merab na nĩ ũraragia. Ini ndakiuga njĩtagwo Merab Wanjiku. Rĩu nĩ ithako. No, that's joking. They're serious. Mũndũ atakũĩ amenya atĩa Merab no. Let's say mũndũ arerorera rĩa mbere. Rĩu nĩ ũkũmenya. Basi ndũkĩmere Merab no na nĩkĩ gĩtũmĩte akorwo atĩ YouTube akĩrorerwo. Andũ aingĩ haha matikoraga matikũĩ. Rĩu tũkwambĩrĩria atĩa? Summarize Merab no kuma harĩa twamenyanĩire. Okay. Marĩtwa makwa njĩtagwo Merab. Mũrata wakwa Mercy ndarĩ haha ũmũthĩ. Nĩwe wanyonanirie na Barothi. Rũgano rwakwa nĩ rũthiĩte for long yani. Ti hĩndĩ rwambĩrĩria. Okay. Gũtirĩ tiga kuga atĩ nĩ gwĩtigĩra etigĩra wona hĩndĩ ĩngĩ twakĩarithia meho. Yes, walikuwako no ngĩrora ng'ano icio nyingĩ twĩkĩte meho. So they already ndigĩrĩte mũno. Niĩ na ndienda wingĩre ngugaga introduction. Ĩyo ndake introduce ma. Ndona mũndũ oigaga atĩa? Njĩtagwo Merab Wanjiku, gwitũ nĩ Gatũndũ. Ndaheania rũgano rwakwa we ngiuga atĩrĩrĩ ndathire Saudi Arabia na maica maku makĩaga gũkorwo marĩ mega na ngĩcoka Kenya nĩgetha rĩrĩ mũndũ akorie nĩkĩ gaka gatahana gita ona nduguo nĩkĩ ũyũ arũ haha oi mũthũngũ ũka oi ũkang'auke Jova Peter abu nĩcikie ũyũ ndio kũgũrũ gwake ndarĩ arahota gũkinya wega. Aya mũcike wacha akae hapo rĩu rĩ ngwendaga introduction ti story. Introduction rĩrĩ nĩ kuga Merab no wanyita kĩndũ gĩtagwo introduction ya gwĩtarĩria niĩ ndĩũ rĩu ti rũgano no nyita ti rũgano rwĩ kando no nĩ harĩ Merab no nĩgetha mũndũ ũrakuona rĩa mbere rĩ ahote ku understand Merab no. But nevertheless harĩa hothe ũrĩ mwĩrori wa Barothi wa Thayo TV ngatho nyingĩ mũno makĩria tukoretwo na thabarĩ na mũndũ gwĩtwo Merab ũrĩa ndareheirwo nĩ Mercy. Aingĩ anyu nĩ moĩ karũgano gake kohoro wĩgiĩ gũthiĩ Saudi Arabia na gũcoka Kenya na ũrĩa athire akiuma mũciĩ ũrĩa atwarĩtwo nĩ agent. Wathiĩte through agent?
athiĩte atwarĩtwo nĩ mũndũ agĩthiĩ Saudi Arabia ũrĩa gũthiaga ũgagĩkora maũndũ ma kũrĩa matinoka wega ma mũciĩ ũrĩa watwarwo, akiuma nĩo metagwo kemboi tiguo arĩa moima mĩciĩ ĩrĩa matwarĩtwo, na maita maingĩ nĩ kũĩkaine wauma mũciĩ ũrĩa ũtwarĩtwo mathĩna mambagĩrĩria hau tondũ rĩngĩ document ciaku watiga kũrĩa previously. Ithuĩ ndũkamũrekirie gũtũgia haha. So mathĩna ma Merab mambĩrĩirie hau, andũ arĩa othe mamũhostire nĩ mũrakĩririkana ũrĩa gwathire for the sake of ciana tũtiga tũgĩtarĩria into details, na koguo maica make makĩmũgarũrũka. Gũka Kenya arokire atarĩ ona ndururu tondũ ona ũrĩa ahokeire mbeca ciake hakuhĩ ngiri ciana Ciarĩ ngiri magana merĩ ũguo ma kĩndũ. Ngiri magana merĩ ma kĩndũ akĩnengera mũrata nĩgetha amũtũmĩre Kenya, na mũrata ũcio na tũcokire kũmenya tondũ no wa Wangigĩ akĩmũkungia wara na akĩiya ciothe, na tondũ Merab ndarĩ na raini ya thimũ ũrĩa agĩciria atĩ nĩ mũndũ ekũhota kwĩhoka, na ũhoro ũcio ũgĩgĩũka ũthũkĩte ũguo agĩũka gũkũ Kenya ndarĩ ona kĩ, na nĩho tũthiĩte tũmũteithĩrĩirie na andũ a Ngai makĩrutĩra mũno. Imwana icio ũrona ciarĩ haha nĩ cia sponsorirwo, nĩ ciagĩire na sponsor ithomagĩra kũrĩa Naivasha Mixed, na nĩ ithiĩte wega mũno, nderwo nĩ iraperformete wega, na ĩyo nĩ ndeto njega kũrĩ sponsors tondũ sponsor hĩndĩ ĩrĩa sponsor nĩ endaga mũndũ ũrerutanĩria, na tũgagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ marerutanĩirie apart from gũkorwo matikoretwo thukuru ihinda inene, semester ĩyo tũramatwarire ike na marahotire gũperform wega, na nĩ icio nĩ tũgũkĩaria nao haha, nĩ mekuga kĩrĩa mũndũ ararĩ nakĩo na mathomo mahana atĩa na maica ma cukuru mahana atĩa. No rĩu gũkĩhana ũguo mũndũ gwĩtwo Merab nake no akĩrĩ mũritũ by then, na tũgĩeterera mũndũ gwĩtwo Isaac agĩũke, na Isaac nĩ aragĩkinyire finally the other day, agĩũka ngĩmwĩra nĩ akinya na tũgĩcoka tũgĩethera Merab gwa gũikara gũkũ ũguo araikara nĩkuo twamũrehire. Tũgĩcoka tũkĩgĩra ciana kũrĩa ciarĩ tondũ nĩ ciathĩnĩkaga mũno, tũgĩciruta na kũu tũgĩcirehe gũkũ cikaranie na mamu wao, tũgĩcoka tũkĩmwethera house girl na arĩ nake gũkũ, na thengiũ kũrĩ arĩa merutagĩra gũkorwo makĩmũrĩhĩra house girl, may God bless you so much, na nĩ tũthiĩte wega mũno makĩria, na Ngai wa muoyo mũrathime inyuothe mwĩrutĩire na njĩra nyingĩ. Yes. Haya, rĩu koguo mĩcara wa Mbũi mĩcwari nĩ ndũ kana nĩ mĩcwari kana nĩ ndũ ũraria ũhoro wayo. Rĩu koguo rĩ Merab nĩ ndoka kũmenya progress na maũndũ makinyĩte ha kana nĩ gagĩũkire thaa ici kĩ how old? Microphone 2 months. 2 months. Okay, that's okay. Yeah. Rĩu ona tondũ rĩu ndũhota gwĩtarĩria rĩ amenya njugaga atĩrĩrĩ no nginya ũhote gwĩtarĩria tondũ ndingĩhota kwaria maũndũ mothe marĩa ũkoretwo ũkĩgerera for that duration, na tirĩ ndĩmagereire na ndimoĩ. Ũrona kũmũrĩa twĩrĩgaine ũhoro wĩgiĩ ciana gũthiĩ cukuru kũhinga na kĩ to brief kaũndũ kanini kegiĩ ũrĩa ũkoretwo hana. Merab mwana mũndũ ũrenda gũteithio nĩ ahotaga kumũkania tondũ waga kwĩyaria rĩ andũ matiũĩ ũkinyĩte ha. No ona ndiũĩ nĩkĩo kĩratũma nyende kũmenya kuma rĩrĩa wokire haha maica makoretwo mahana atĩa, kuma Isaac oka ũhoro wĩgiĩ ciana gũthiĩ thukuru, ona no tũgwetere ũhoro wĩgiĩ performance ka iria twarĩtie nao. Anyway, first of all ndĩramba gũcokeria sponsor arĩa masponsorire ciana igĩthiĩ cukuru. Ũndũ ũcio ndũrarĩ mũno, ndakenire mũno na ngomba kũmacokeria ngatho nĩ ũndũ ũcio. Nĩngomba kũmacokeria ngatho nĩ ũndũ ũcio. Ndikoretwo ndĩna ũru no ndĩratwarithia mũtũrĩre na mbere. I'm trying. Yeah. House girl nĩ okire? House girl nĩ okire. No okaga akĩinũkaga. Oka akĩinũkaga nĩkĩ? Kahinda kau ciana citararĩ mũciĩ citararĩ kuo rĩ tũraikaraga nake, no after ciana gũcoka rĩ rĩu aroka agĩthiaga. Yeah. Ciana irahingire mĩeri igana? Cirahingire makahingũra date 26 April. Yeah. Okay. That is April. Or April 25. April 25, 26 hau. Nĩ hakuhĩ mĩeri ĩrĩ megũkũ mũciĩ. Nĩ hakuhĩ mĩeri ĩrĩ. Okay. Yeah. That's so nice. So maica mahana atĩa generally? Maica ti moru. Nĩ ndĩrarĩ na ũndũ ndikanda ndakwĩrire engine nĩkĩte kũgũrũ.
Oinekire kuguru agika actually ona ira ndirari supposed to mucokie thibitarĩ tondu arutirwo plaster. Angel ni gaka nini aunekire kuguru niki nĩ kũgwa gũire kuma ku kuma haha first floor ni ndarĩ gũkũ nja nona mwĩrĩ kuma first floor githie ku agĩthiĩ nginya thĩ. Kai Niĩ nĩ kũreherwo ndareheirwo nĩ Julius ndarĩ haha ũcio nĩwe tũraikaraga nake. Kakijana haya he kijana etarĩ ho yeku ngĩciake haha nja. Okay. Rĩu Julius nĩwe wandehire mwana akĩnjĩra mwana nĩ agwa, ngĩmũria mwana agwate tondũ akomete haha thĩ na ndahotaga gũthiĩ kana kĩ. Rĩu nĩguo ndagĩcokire ngiuma nja niĩ ndongithagia Isaac kuma nja rĩ nĩguo anyonirie harĩa mwana agũire. Agũire menao Rĩu na twana tũngĩ mathakaga natuo hau. Nderirwo kana kahana iba nĩko kamũikirie no ndiarĩ sure tondũ ndiakonire na hatirĩ mũndũ wonire. Ũrĩa wonire arĩ kũrĩa igũrũ. Rĩu house girl nake kai wĩra wake karĩ ũrĩkũ? Ndarĩ kuo that time. Niki Mũthenya ũcio ndarĩ kuo. Na nĩtũramenya mũthenya ũcio? Namenya nĩ mũndũ nĩ arutĩte wĩra wothe hwainĩ akĩnja tondũ nĩ ũndũ wa mũciĩ wake na kĩrĩ rĩmwe nĩ ndamũheaga rũtha agathiĩ agacoka rũcinĩ. Mũirĩtu mũndũ ũtarĩ na mũciĩ nĩkĩ nĩgetha ahote kũrora mwana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ nona kĩrĩa gĩtũmaga twandĩke mũno house girl nĩ ũndũ wa mwana ũyũ Angel. Tondũ nona Abdalla nĩ kanene. Okay, twamwandĩkaga nĩ ũndũ wa gaka Abdalla na Angel mainly wĩra wake warĩ kũrora ciana. Okay, ndiahotire kuona house girl tocio tondũ he mũrata wa maci twarĩtie nake cousin yake na agĩũka that day ndagĩa mwana ũguo no mandagire mwana kinga flood nĩ ndona he thikũ itigarĩte nĩ tũkũhota gwetha mũirĩtu. So ndagĩa mwana kinga flood ũcio nĩwe wokire after gũka rĩu nĩwe wathire wĩra na mbere tondũ nona nĩ erĩtwo nĩ macina nĩ marĩtie maci nĩ amũtarĩirie. Rĩu ngĩkĩona no wega tondũ nĩ mũndũ wĩna mũciĩ wake rĩ rĩu nĩkĩo kĩu ndarĩ kuo. Tareke ngũrie kĩũria, do you think gũkorwo na mũndũ ta ũcio thĩinĩ wa ũreri wa ciana nĩ he bata ĩkorwo mwana nĩ ekunĩka kũgũrũ tũkĩmũrĩhaga? Okay, nĩ gũkĩrĩ accident no na kũrĩ accident rĩ no igua ndarĩ ku na tũramũrĩha nĩgetha arore ciana ici. Ũmenye thaa ici Angel nĩ hĩndĩ karatang'atang'a the same thing na Abdalla na rĩu ningĩ gaka nini. Rĩu agĩtuĩka mwana nĩ ekunĩka kũgũrũ na nĩ tũramũrĩha rĩ ndũkuona hau harĩ na era kidogo? Harĩ na era. Nĩ ũkuona ta tũrabatara mũndũ wĩna mũciĩ gũkorwo agĩkũrorera ciana? Because me I don't think it's important tondũ rĩrĩ tũrabatara mũirĩtu gũkorwo akĩmenya atĩ rĩu no mũirĩtu ũcio no rĩu tũngĩroria ciũria tondũ ta kana nĩ kaunĩkire kũgũrũ rĩ mũtiĩkorwo mwĩciua kahe handũ hangĩ agũthirwo. Kĩrĩa mũndũ tarĩu no ũgũthwo ũigua wa gũthwo nĩ ta ũrĩa ũngĩgũthwo nĩ nduthi bara ũmwĩre thiĩ gũtirĩ ũndũ waigua wacoka wakinya mũciĩ ũria raici nĩ ũgũthirwo kũgũrũ. Unaona rĩu mwana ta ũguo tuĩka atĩ nĩ ekũgwa kuma first floor athiĩ ground rĩ then it means that was a serious thing. Yarĩ serious thing. Kũgũrũ rĩ tiguo nĩ kaũndũ serious. Karĩ serious. No ndathire Mama Lucy ndamba gũthiĩ Mama Lucy makĩmũhũra mbica makiuga ndarĩ na thĩna o wothe agĩũka tũgĩikara nake thikũ ta ithatũ ũguo ngĩona mwana ndaracenjia na ruo rũnene mũno. Kamu ndĩrenda understand onokorwo nĩ accident no igua ndarĩ ku. So ciana ici rĩ kana gaka nĩ hĩndĩ karatang'ataga na aciari othe nĩ moĩ nyũmba ici tũikaraga ataĩkorwo mwana maraikara ground floor aikorwo mũraikara first floor mwana ũcio no nginya akũrĩrwo ritho tondũ ũngĩkiuga nĩ gũtang'atanga nĩ accident mwana ndegũgĩkua. Ĩtiguo ĩtũ nĩ ekũgwa rĩngĩ na rĩngĩ tondũ we Angel we nĩ ũĩ nginya haha gatihũmũkaga ndona karatũgia haha. So Ruth Kabuga na tũkiugaga nĩ accident mwana ũyũ tirĩ agwagwaga gũkũ tiguo. So kwĩna mũirĩtu wa wĩra rĩ duty kĩrĩa kĩratũma tũmũrĩhe nĩ arore ciana tiguo. Kĩrĩa kĩratũndũ rĩu rĩ nona tũrainka cost ĩngĩ ya gũthondekithia mwana kũgũrũ whereas twĩna house girl na wĩra wake mũno no wa kũrora Angel tondũ Abdalla nĩ mũndũ ũrakĩmenya wegega gaka thaa ici nĩ no gũtirĩ handũ gatangĩrwo ũguo kangĩaga kũrorwo nĩ ũgwati mũnene mũno. Ndamũtwara Kenyatta nĩ ahũrirwo mbica cigana ũna makĩmũhũra spinal waist na magũrũ mothe ũguo yani Kenyatta nĩ mamũthondekire wega onokorwo kwarĩ expensive mũno ndamũtwara Kenyatta rĩ nĩ athondekirwo wega. It's okay no wega tuge mwana ũcio na agĩthiĩ gũthaka thaa ici ndagwo nĩ gũthiĩ gũthaka wiki in fact Angel ndarĩ arakinya age ya gũthiĩ gũthaka ndarĩ arakinya age ya kena mwaka ũmwe ũguo Ruth ũkiuga atĩ mwana ũcio atĩ no athiĩ wiki agathake nja atĩ nĩ accident rĩ mwana wa mwaka ũmwe nĩ risk mũno ona tiga nja wa building hata na huku nje hafai kwenda
na akorwo nĩ ngũthiĩ agwo nĩ gũthiĩ na mũndũ tondũ mwaka ũmwe nĩ kana kanini mũno. Actually ona no harĩa ngwĩciria genes cia kũrĩa ciana nĩ ituĩkaga active na ihenya tondũ Kenya mwana wa mwaka ũmwe ndigwĩciria no akorwo active ta kana gaka gaku na harĩ ciana ikoragwo cia hyper. Ũguo nĩ kendaga kũmenyererwo tondũ na ke hyper ti ũkiuge kagwe gakunjĩke guothe. It's so risky but we need to think of about rĩrĩ mũirĩtu wa wĩra. Twethe mũirĩtu young mũndũ gũkorwo nacio gũkũ full time. Tondũ ciana ici ciaga kũrorwo rĩ nĩ hegũkorwo na issue. Nĩ njũĩ during holiday akĩrĩ na andũ a kũmũrora tũraria ũhoro wa aya macoka cukuru nĩgetha akĩonage ningĩ gwa gũkoma. I think that one would be okay. Nĩgetha ona mũhote gũkĩbalance irio na kĩ tondũ no akĩmenya by the way reke ngũrie ũhoro wĩgiĩ irio gũkũ ti mũthako. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra warie tondũ Umenya mera tutia muigĩire wĩra na kile gĩatũmire twage kũigĩra mera mbu wĩra rĩ Abdalla kuja hapa tukae hapa si nimekuja ukaniita baba kuja tukae hapa na wewe unanihitaji baba alafu unakaa mbali si ndio si unakaa hapa wanakosa kukupea attention mimi niko hapa nitakupea attention si ndio hawa wanakuwa na madharau sana kwanza pita bachana na pita si ndio hata tutaenda na pita kwetu si ndio tunaenda na wewe Rĩu koguo tũtigire mera bwĩra reke tũtũmĩte tũtikamũigĩre wĩra nĩ tondũ anataka kuja Jehova haya gĩũka inyuothe ikarai hau na ngĩkerwo chuchu sasa algo no ũngĩ wĩ haha thutha sasa mambo topa nakupa uchunga sindumia kwa jicho niko guari tutegeire mera bwira ni tondu ari muciaire na tukiuga kana katha icike hold meri ere ureciria no hote kuruta wira wa kinya meri gana is it okay for now kuigirwo wira for now ni okay tondu actually kurera timu ino ti uhuthu na no ni ndi wika ni marabatara tu maundu tuingi na kurana umenya makiuma muci hatiri kindu mari nakio koguo gukava mwana ati mwana ni aria wega ni igua ni iganĩire kwihumba na kunyua tizi ni marabatara undu ucio muno ona ta riu macoka kuma cukuru menye muikarĩre wa cukuru na uria ndiramamenyereti kahinda kau turari nao tira hivi koguo nĩ ndĩrona makĩndengeria na kaũndũ kau ga kũrĩa mũno karandengeria mũno rĩu koguo ingĩhota kũiga wĩra nĩ ndĩronaga ũreciria nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩiga andũ kũiga ndũĩ tondũ o mũndũ harĩa wĩra ũrĩa endete thĩinĩ wa mũtũrĩre na ũrĩa ugaga ũngĩona tũbeca rĩ no ũhote kũiga no ũtigĩrĩ tũbeca tũnini no nĩ njũĩ nĩ ũkĩhũthangĩrĩte tondũ ũhoro wĩgiĩ mũrĩre ti mũhũthũ na kũrĩha rent na nĩ gũgĩtũ update maũndũ maikaire atĩa but before then nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩciria ũbatara kũigĩrwo ndĩreciria kũruta wĩra ta thoko ũguo kawĩra ga thoko nĩ gagũkũrehera mbeca kweli no menya barothi ndĩũngĩandĩkwo ndirutĩte business yo yothe hatirĩ business ndaruta no menya ni wĩra wakwa wa kũrĩmia kuma kũrĩmia ndĩrathiĩ Saudi Arabia wĩra wa nyũmba koguo hatirĩ ũndũ ndĩnaguo ndirĩ na any idea ya business ndingiuga nĩ njigĩte kawĩra na gakandwara ũũ hatirĩ ũndũ njũĩ ũhoro wa kũiga wĩra tondũ ndĩna ma ũgĩkorwo wĩna rĩrĩ wĩna ũngĩ-identify haswa biacara karĩa ũrenda kũigĩrwo rĩ Jimmy Peter ndĩreciria rĩrĩ kanagadiga mũno either mume na koja hanini kambe kone rĩera rĩa nja mũcoke mũke tiguo ndararanyua cai mũkĩrĩcai rĩu rĩ nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ gũkũ nĩ hotete kũ-identify nĩ wĩra ũrĩkũ gũkũ ũtaigĩtwo mũno gũkũ ndirona gwĩ gũkũ rĩu ũguo koguo ndingĩmenya exactly nĩ wĩra ũrĩkũ ingĩiga nĩngeretie kũrora na ndĩreciragia wĩra ũcio wa thoko yani mboga waru ũguo indo icio ũcige gũkũ no ti gũkũ ũrecirĩria ta koguo tondũ haha nĩ ĩkorwo wĩ part ya mũndũ we mwenyewe gwĩka research yake nĩgetha tũmenye exactly nĩ takũ tũngĩkũigĩra mwena wa nagũkũ kayothe rĩ wĩra ũcio ndona tũngĩnyita yani tũngĩkorwo wĩ kĩrĩa ngĩaragia na andũ ũguo rĩ tũngĩkorwo wĩ mwega mwena-inĩ ũcio rĩu wĩke wega githĩ macito mũrĩ hamwe
wite Masi muthie mwethe na hoe Masi aku advice niki kiega no ngiigaha niguo nigetha wona ithuĩ twamenya rĩ tũgũka nigetha tondũ nĩ ndĩramenya nditi ĩrĩa wĩ nayo na ti nditi yaku aciari arĩa othe ciana irainũkire na iraikara hakuhĩ mĩeri 2 ndĩramenya nditi ĩrĩa menayo nĩ ya irio tondũ ciana nĩ irĩaga proper, especially age ĩno enayo nĩ kũrĩa proper ũguo no nginya wĩbange wega. So kĩndũ kĩrĩa mawĩra macio ũroiga ma thoko na nduka na kĩrĩ mabataraga location njega tondũ ũngĩiga handũ hena location njega rĩ handũ hena andũ rĩ ngwĩciria nĩ gũkorwo arĩ raithi mũno kũhota kũmanage biacara ĩyo na kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ kũhota kũmanage biacara ĩyo tondũ ũngĩremwo nĩ kũmanage biacara no ũkorwo na thĩna mũingĩ. So kĩndũ kĩa bata nĩ kũhota kũmanage biacara ĩyo ũkamenya he baida na he mbeca cia wĩra nĩguo ũguo ndũkarĩage nginya mbeca cia wĩra ũgĩciragia no baida no anyita tiguo no ritwe na Masi tukiaria na Masi rĩ yes nĩ tũgĩte nĩ twerĩte kĩrĩa nĩ tũgwĩka atĩ ũhoro wa business na nĩguo ũcio rĩu tũrarĩrĩria but turarĩ na ũndũ ũngĩ na Masi handũ ha kũiga wĩra rĩ ndĩreciragia njoke mũciĩ ciana ici rĩ yes nĩ ngũiga wĩra na nĩ ngũhota gũthiĩ na mbere rĩngĩ nĩ ũmenye ingĩgaka chapu na wĩra ũcio rĩ nĩ gũkorwo he handũ mũno ti hahũthũ yani no bado no marabatara gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua no ndĩronaga ndĩrarĩ na idea ingĩona mbeca no kwa tũbeca tũnini njake kanyũmba ka rumu ĩmwe mũciĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ngũhota onokorwo nĩ ngũiga kawĩra kũu mũciĩ rĩ bado nĩ ngũkorwo ndĩna handũ ha ciana cia gũikara tondũ rent na ciana icio na hao menye bado matiganĩire wega then njoke njuge atĩ nĩ ngũthiĩ na mbere na business so ndĩrarĩ na ũhoro either angĩkorwo eroreria Barũthi TV no honeke kaũndũ thi njake mũciĩ onokorwo no kanyũmba tu nguona ka rumu ĩmwe hatarĩ wĩra kana kĩndũ kĩngĩ ningĩrutanĩria after gwaka rĩ ningĩhota gũkorwo ndĩna ũndũ ũngĩ yani rĩu kabathi ũrĩa ndarĩmagia no ndĩna handũ ciana cireka atĩa ciraumĩra cukuru igeka atĩa cigaikara. Kwanyu nĩ kũhaca Gatũndũ kũ Gatũndũ handũ Gatũndũ town rĩ ti haraihu na Gatũndũ town ti haraihu na Gatũndũ town ti haraihu na Gatũndũ town koguo rĩ ingĩkorwo nĩ ndĩna kanyũmba njakĩte rĩ onokorwo nĩ na by the way nĩ ndĩramenya burden ĩrĩa nene harĩ we nĩ rent arabu coke nyitithanie na ciana ici ũtukanie rent na irio harĩ we nĩ nditi nene especially Nairobi ĩno na mũndũ wĩ mũgĩ na nĩkĩo ũrarega kũnjĩra ũguo kĩrĩa-inĩ rĩu no menya tũtiĩrĩgaine anyway no menya twaria na thimũ we busy so na tondũ nĩ njũĩ eroreria Barũthi wa Thayũ TV nĩ maraigua na nĩ makwendete njugaga atĩrĩrĩ ndakũria ciana ici ciokire cikĩrathimo na nĩcio cigatũma wĩikare wega na ndĩreciria wambe confirm kana nĩ ma wĩna handũ tũngĩhota gũgwakĩra onokorwo ti nyũmba nene kanyũmba we kahoreru gatarĩ onokorwo nĩ ka rumu 2 tondũ ningĩ ndigĩa kanyũmba ka rumu 1 ndigĩa kanyũmba ka matharau ka rumu 1 so risky ona ndeci tũnyũmba thaithi ũmũthĩ rĩ kanyũmba ka rumu ta 3 tondũ rĩu rĩ rumu yaku na ya ciana yaguo no gũkorwo separate wanyita rumu yaku rĩ nĩyo ĩgũikara kana gaka na hihi Abdara na Angel na waya ngĩ mwana rĩ ciguo rumu ĩyo ĩngĩ tiguo so na ndona andũ aingĩ nĩ mauga nĩ okay 3 bedroom is okay kanyũmba gatarĩ ka goro tũnyũmba twa gĩcagi ti twa goro no twethe maturamu thĩgathimindwo kambate kothi 2 gacoke kahũrwo mabati na ũhoro ũcio gũkorwo nĩ mwega nĩ mwetĩkĩra andũ aitũ tũrute wĩra ũcio mmekubali tufanye hivyo nĩ mũgwĩtĩkĩra tũrute wĩra ũcio andũ a Ngai Angel mam oi ngwĩre ndarathamba nawe nĩ gĩtũreka rĩu Peter ũrĩa tũnengeria mwana wa nĩ ariganĩirwo Peter yani tũkũneire mwana nĩ atũcokerera we watigwo mamu wachilia so nĩ mwetĩkĩra andũ aitũ tũrute wĩra ũcio tũkũmwakĩra kanyũmba thaithi gatarĩ ka goro kanyũmba gathimindwo thĩ kambatio kothi 2 na gacoke gakoge ka rumu 3 kena table room na tũrumu 2 karumu gake na ciana icio 3 nacio ciana ingĩ cikare mwana ũyũ inyuĩ mwamwakĩra kanyũmba kũu kũngĩ sawa wĩra nĩ egwetha nĩ ekũhota kwĩrutĩra wĩra na tondũ ciana ciĩna sponsor nĩ irathoma na nĩ iraperform wega rĩ I think that's okay so that's okay na
Very good. Thank you so much. Na ndona andũ othe nĩ metĩkĩra ũguo na nĩ ndakena tondũ nĩ ndona nĩ nyendete mũndũ ũreciria merabu. Ona rĩu rĩrĩa ũgũkiraga ndurigagwo ũngĩenda gũteithia mũndũ na ndarenda kwaria ũkũmũteithia atĩa tondũ the only way to survive in Nairobi no ũkorirwo wĩ ũraruta wĩra mwega atĩ nĩ ũkũhota kũmanage kũrĩha rent na ũmenye ciana ici aracibindia wiki ndũkariganĩrwo. Ciana ici ciothe gũtirĩ ithe ũratũma ona ndururu ũguo nĩwe wike. Rĩu koguo you go and confirm confirm harĩa tũngĩgwakĩra kana he sawa kana ningĩ nĩ tũthiĩ twakamambie kũrehe ngũĩ. No sawa. Me sawa? Me sawa. Me sawa. Ũguo kĩrĩa tũgwĩka tũgũthiĩ nawe tũ survey site one of these fine days. Gakua na mũtoka tũthiĩ nginya kuo tũthiĩ tũ survey site na ijue macini agakorwo ho tuone nĩ ha tũcoke ngwĩciria tũkeheane namba yaku kĩrĩa gĩothe gĩgwĩkĩrwo kuma ũmũthĩ. Kĩrĩa gĩothe gĩgwĩkĩrwo kuma ũmũthĩ nĩ gĩa site nĩguo nĩ gĩa gwaka harĩa nyũmba ĩyo tũkũruta ihenya na ĩkorwo wĩ hau na nĩwe no ũheane rori ya mahiga rori ya mũthanga no ũheane thimiti no ũheane mabati no ũheane maturamu macio njĩra nĩgetha tũrĩkie ũhoro ũcio na ihenya tũtige merabu because the only way we can help her mona tũngĩtũra haha tũingĩraga live tuga nĩ tũrenda tarua ithe tũtiacokire story yanyu sinyi mko sawa na sponsor mesa na sponsor marenda kuigwa by the mara perform atia na sponsor mesa the only way tũngĩhota gũteithia mũndũ gwĩtwo merab nĩ kanyũmba kau na roiga we akĩrwo one atĩ ndararĩ rent kũu kũngĩ ndegũbatara nĩ kũu kũngĩ nĩ ekwĩringia nĩguo aroiga na ngwĩciria that's a nice idea kuma kũrĩ we na niĩ nĩ ndetĩkĩra nĩ gwĩka guo nĩ njũĩ ndĩna project nyingĩ cirathiĩ na mbere ona ũmũthĩ thaa kenda twĩna live show tondũ nĩ kũringa he kabũ ndĩrateithia kapo ĩrĩa matararia na matiraigua na twĩna nginya mũgeni ũgwĩtwo Simon Kabu wa Bonfire Adventures nĩ arerutĩire kũmarĩhĩra honeymoon thikũ ithano na maũndũ maingĩ marĩa gũkĩgweta mũthenya wa ũmũthĩ kapo ĩyo ndĩrateithia no maũndũ macio mothe nĩ maitũ na nĩ tũgwĩka na tũtikũnoga ndĩramwĩrire gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũteithia mũndũ ũrateithĩka niĩ nduragwo mũno rĩrĩa ndĩrateithia mũndũ ũtarateithĩka no nĩ ngenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa ndĩrateithia mũndũ ũrateithĩka na nĩ njũĩ merabu ũndũ ũcio nĩ ũgũkinyanĩra no nĩ tũkwamba tũthiĩ site nĩgetha tuone maũndũ ũrĩa mahana na igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ no in charge yaku kwanya no gerie gwetha my dad kũrĩa arĩ your dad umucarie nĩgetha rĩu kuma ũmũthĩ rĩ tũgũikara twĩ standby so we confirm na nĩngwenda twarie nake nĩgetha niĩ ndĩ confirm niĩ mwenyewe if he's okay then we just go ahead sawa sawa so Evangelist Mwigwe Eunice nĩ twacira kaũndũ kangĩ ũguo nĩ ũkũbatara ũthikĩrĩria nĩgetha tũ conclude Ruth Kabu nĩ ndaigua Ruth Kabu so kĩrĩa tũgwĩka nĩ tũkwaria na baba wao immediately wona twaria na baba wao no it's okay then we will go ahead and tumwakire kanyũmba kau na nĩgetha kũndũ kũu kũngĩigua nĩ ekũhota gwĩka atĩ nĩ ekũhota gwĩteithia wona akĩrwo kanyũmba one tu ndararĩha rent atĩ rĩu nĩ ekũhota kuma kũu nginya athiĩ akaruta wĩra Nairobi na akainũka na akamenya atĩ ciana ica ndararĩha rent ithe ti sawa nĩ hega mũno so performance yaya nĩ ũrarĩ ũnjire performance yaya maratathi nĩ ndagũtũmĩire rĩngĩ no gũkorwo wĩ busy ndwamonire nĩ ndonire wanjikĩria mandiarorire pole nĩ ngoretwo anga ndĩ busy kidogo woi angalia chini kijana angalia chini so mara perform atĩa rĩu rĩ first of all mũmenye niĩ ndithiĩte secondary koguo ndiũĩ ũhoro wa secondary wega maratathi me hau no metarĩrie meko maratathi menamo Peter maratathi macio ngetha tũmone Shiro Sherina Ruth Kabu nĩ twarĩkanĩra ũguo tũkwamba gũthiĩ site before twambĩtie gũtũma mbeca tũkwamba gũthiĩ site na oho tũkwamba kwaria na baba wao nĩgetha wonetĩkĩra then nĩ ngamwĩra nĩgetha rĩu tũ proceed na ũhoro wĩgiĩ kũruta mbeca nĩgetha twake iyo itakuwa sawa sawa so katuone ningĩ performance nayo ũrĩa hana nĩgetha tũkĩmenya nĩ nakũ yes namenya ndekaga ũguo twĩ cukuru mũcai wakwa rĩ strict rĩu koguo nĩ amenyaga nginya nĩ tũhingire rĩu okaga kũra ritho etereire tũmũnengere report form kona akirĩte ũguo na niĩ tũ ndarĩ mũgĩ rĩ ndiaiga gĩthomo tũnyitane hau ndarĩ mũgĩ no ndiaiga gĩthomo ngamenya nĩ arenda report form na ndirenda kũmũnengera rĩu rĩ ndoka ndĩtuĩte bedroom yariganĩtie na mũrango wa kĩrĩa wa table room koka nĩ yunĩte ngĩthiĩ kũhumbũria gatambaya ũguo ngaigua we ndagĩka rĩ harĩa we wathiĩ toro nĩ kanyamũ nguoya na thĩinĩ
Elizabeth kũu guothe nĩ tũkarora wona twarĩkia. Sawa sawa nĩ tũkahota Ruth Kabu ũmũthĩ wĩna maũndũ maingĩ twaririe ndeto icio tene. Ruth Kabu ndiramenya nĩkĩ ũmũthĩ wĩna maũndũ maingĩ ũguo. Tushaongea Jimmy ndaragia mũno. Jimmy akoragwo ahana ũguo na tũkĩtie mamu wao. So Ruth Kabu please ũmũthĩ nĩ ũroria ciũria nyingĩ mũno na maũndũ macio mothe nĩ tũtarĩirie. Rĩu wambia kũria Jimmy nĩkĩ atararia ũguo nginya cukuru no guo akiraga. Ĩyo nĩ nature yake kuma mũnini. Rĩu koguo anyway tutigane na ndeto icio tũrore ũhoro tũkoragia ũhoro wĩgiĩ report form. Ũhoro wa Jimmy nĩguo twambirie naguo by the way. Nĩ ndamera nĩgetha matikorie nĩkĩ aroneka tena kĩeha. Jimmy ikaraga ũguo nĩyo nature yake. Yes. Arĩa othe mamũĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nĩ moĩ akoragwo ahana ũguo. Aya twĩna mũndũ ũgwĩtwo Collins Kachini. James Gige. James Gige haha. Oh, Goge. Oh, nĩ mandĩkĩte Gige. Oh, James Goge. Right. Right. Yesu mwega twarora ko nyamũ ici Jehova rĩu. Okay. Oh, see. Toto Max C 452. Toto Max guy nyereka ngwire maũndũ maganie. Ĩno nĩ fee structure. Ĩno nayo nĩ Naivasha mixed. Okay. All right. Ũguo ũyũ ena C, ũyũ nĩ no. James Ngoge. Aya, ena C. Mũndũ ena tũindo twake tuothe tũriganĩtio. Aya. Mũthuri haha gwĩtwo no ndĩwe nĩ athomete form 1. Ena C+. Peter, C+ uko sawa. Very good. Na mũrĩa mwandĩkĩirwo haha well behaved na ũrĩa ũngĩ disciplined. Very good. No no we're aim higher than this. Na we mũndũ gwĩtwo mũndũ gwĩtwo James Heto grade ũrĩa rwo eliminate kwa babate hau rũgongo tiguo. Si hiyo ni sawa. Very good. Rĩu koguo this is academic progress report and then we have the fee structure. Maũndũ macio mangĩ mothe na tũkerwo fees ya semester ĩrĩa tũraingĩra nĩ 20,500. 20,500. Wow. That's okay. Okay. Ndio gũtukania indo cianyu. Aya. Very good. So one, nĩ mwagaria mũno. Congratulations. But I still believe you can do better too. I know you can do better, Jimmy. You can do better. So mũrutanĩrie nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmũhotithia. Ithuĩ mũtirĩ na thayũ gũkĩra ũrĩa mũhana mwĩna kũrĩa. Mũtirĩ na thayũ keho. Na mũrahota kũrĩa tũirio no ko ti tũingĩ. Twacukuru tũhana atĩa? Abu nĩ pe microphone. Abu ndenda tondũ Jimmy ti mwaria mũno rĩ. Mũrepresent ũmũthĩ. Shule kũkwaje? Twĩre by the way. Hamari tama kwa njĩtagwo Peter Gabiru. Na ni maũndũ ma cukuru nĩ ratũtwara wega. Twĩ sawa. Kakongerera haha ũguo. Cukuru wĩ sawa. Maũndũ mothe me sawa. Tiga kĩ? Hatirĩ kĩndũ kila kĩndũ kĩ. Guo kila kĩndũ gĩ sawa nĩ kĩigananu wega. Ĩtũ irio. Irio ciĩ sawa. Ũguo ndũrabatara atĩ nyingĩ mũno ũkĩra irio iracabu. Aca. Rĩu wakinya handũ ũkaigua gũcokera. Aca. Irio. So tumaica twĩ sawa. Na no mũrathiĩ na mbere wega. That's so nice. Kwĩna challenge yothe hihi ũcemanĩtie nayo ta kũigua hega subject gataraingĩra kana ĩrathiĩ ũkachĩte hapo? Mũndũ nĩ aka catch up nĩ wathiĩ kũrĩa ũtaramenya ũkoria. Ũkeretherwo maũndũ mothe me sawa. Okay, so kila kitu iko sawa. Thank you so much. Asante sana. Jimmy, kĩmageithie. Hamari kama kwa njĩtagwo James Ngoge na ndamũgeithia eroria barothi. Cukuru kũhana atĩa? Cukuru wĩ sawa. Okay, koguo maũndũ mothe marathiĩ wega. Very good. Jimmy ndiendaga kũmũhũnga mũno ti mwaria mũno na atũkĩtie mami wao nĩkĩo niĩ tũkĩgiana na mami wao atĩ etĩkĩre kwĩ introduce akanjĩra ndarahota. Koguo andũ a Ngai ũguo twaiguithanĩria nĩtũgũthiĩ Gatũndũ na Merab nĩgetha tũthiĩ tũcugurikĩre hau. Baba wao atwĩtĩkĩria twĩre nĩ sawa nĩngamwĩra nĩgetha tũ proceed kuma hau. No in case mũndũ ũngĩbatara namba yake tondũ ndiramenya kana ena gĩa kũrĩa. Jesse ĩno nĩ kwenda kũrorwo.
jeshi no ne hoti biyo to cukuru gathani baile bita gathani kare gakoria kore ne kanina nitiguo ndungikira gathani ne kinene no ndungikirwo kuringana nene waku tiguo nikuguo ri mundu ngienda kweria na mera namba yaku ni 0743 444 037 yeah. Merab Wanjiko Gachege niguo yeah. Uguo mundu ngienda kwaranĩria na Merab kana kũmũikĩrĩka nyamũ higa kũrĩa nĩ kwaranĩria nake kũhetũkĩra namba ĩno iyo twekĩra hau. Ngai witũ mũrathime mũno makĩria ona nĩ ũguo mwiga na mwetĩkĩra na gũtwarana na Merab thabarĩ ĩno yothe. Ndanyitire Merab guoko nĩ tondũ ndamenyire rimwe na rimwe nĩ ũkoraga mũndũ akuĩte ngoro atekũmenya gwĩka atĩa na ngĩcoka ngĩimagine atĩrĩrĩ akua ngoro rĩ ciana ici ciothe cigũthiĩ kũ na nĩkĩo twetheire ciana ici sponsorship na njokie ngatho kũrĩ andũ arĩa masponsete ciana ici. Wa mbere etagwo Josephine ndikũmũgweta rĩtwa rĩu rĩngĩ tondũ nĩnjũĩ hihi ndangĩenda kũgwetwo. Nĩkĩo roiga so njokie ngatho kũrĩ sponsors arĩa merutĩire gũ sponsor ciana ici. May God bless you so much. Hena Josephine na harĩ mũndũ gwĩtwo Ann. Ngai witũ mũrathime mũno na muonekanĩre nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũ sponsor ciana ici na njĩra nene nĩgetha ihote gũthoma. Ona inyuĩ roreri wa Barũthi wa Thayũ TV guka kwa Merab haha na tũindo tũtũ tuothe arahũthĩra nyũmba nĩ inyuĩ mwagũrire tũbeca tũrĩa atigirwo na tu account tũrĩa akoretwo akĩrĩa tondũ akĩrĩ mũciari twa matunda na kĩ no inyuĩ mwa supportire na maũndũ marĩa mangĩ mothe mwĩkĩte. Ngai witũ mũrathime kuru yothe ya Barũthi wa Thayũ TV ĩrĩa hucikĩte maũndũ-inĩ macio mothe ona harĩa tũgũthi kũrĩkĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Merab oiga to nginya igĩrwo wĩra kĩrĩa na bata nakĩo mũno ona okorwo nĩ kanyũmba tũkũmwakĩra kanyũmba gatarĩ kanene na nda suggest ka rumu ithatũ nĩgetha akorwo na rumu yake ga table room na rumu ya mwana ici tondũ iragĩbatara privacy onacio ona kene abataire privacy tha ici marakoma rumu ĩmwe othe which is too bad. Na koguo tũiga atĩrĩrĩ tũkiuga atĩrĩrĩ Merab oiga kũrĩa kwao gĩcagĩrĩ ndangĩaga kamũgũnda angĩhota gũthogothanĩrio kanyũmba kau na aroiga ona kanyũmba amenye ndararĩha rent rĩ rĩu nĩ ekũhota gwĩcarĩria na nĩnjũĩ harĩa tũkĩrĩkĩrĩria no tũgakĩaria na andũ mangĩkĩmũikĩria kanyamũ kanini ahote gũgĩsupport maũndũ-inĩ macio mangĩ ma wĩra rĩ auga we gũkorwo we sawa ona kanyũmba na tũti kanyũmba kanene tũiga nĩ kanyũmba ga gũthimindwo gacoke koywo kothi ta igĩrĩ gekĩrwo maturamu na tũmabati na koge kanyũmba kĩega ciana cingĩikara na gekĩrwo gaciringi nĩ ũndũ wa ũrugarĩ. So na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ mũrathima mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ũhoro ũcio na niĩ nĩ njũĩ maũndũ macio nĩ megũkorwo me mega. So may God bless you so much. Kiugo kĩa mũico Merab ithaka oimirie mĩũ Ngai we bro nĩ mama ndarararĩa kĩndũ nĩ mũtu haujakula kitu baba haujakula kitu. Collins ndendaga mũndũ ũngĩ akĩheo attention ya haha na ndaraheo attention. Collins aje uko poa Jesu mwe kugota mani kupita hapa sasa toto mambo tutigũkuonia kana gaka wega tondũ gatirĩ karĩa karandedicatwo ona kandedicatwo nĩ tũkamuonia tũtingĩenda amenya kũrĩ andũ akĩrĩa we anyway so mbarikiwe zaidi ati nimraspia mimi na kuaga mpole hivyo kiugo kĩa mũico Merab akĩrĩkia no gucokeria roreri ya Barũthi TV ngatho ndĩmere thengiũ mũno ndingĩhota yani Ngai wa muoyo amũririkane mũrathime na muongerere. Yeah, thank you mũno nĩ kũnyitĩrĩra for that time karũgendo kau ti kahũthũ na nĩ mũtũtwaranĩte na niĩ mahinda-inĩ me mothe so thank you so much na Ngai wa muoyo amũririkane. Okay, yeah, thank you so much. Rĩu tucemanie na inyuĩ thaa 9 cia mũthenya tũkona tabarĩra ya mwanya mũno kapu ĩrĩa ndĩramũreheire ĩrĩa ũkohiki ĩrĩa mũsupportete na njĩra nene mũno makĩria ĩrĩa kanda ndĩraigua na ndĩraria the same na mũirĩtu na mamenyanĩire Facebook na nĩ marendanire nĩguo tũrega tũkũmasupport meke ũhiki. Rĩu mũgĩsupportete na njĩra nene nĩ tũkorwo tũkĩanĩrĩra tũkona live thaa 9 cia mũthenya na nĩ tũkorwo tũkĩanĩrĩra indo iria mũsupportete nacio na kĩrĩa gĩtigarĩte na to ũguo tu nĩ tũkona mũgeni wa gĩtĩo mũgeni wa mwanya mũno wĩtagwo Simon Kambu wa Bonfire Adventures na no wega na ũgĩũke ũkĩrorere nĩ ũkuona ngĩaria na moko ndũ andũ matiũĩ manjũĩ sign language athero tataria takwĩrĩria microphone ugo ũrenda kuga ha ũnjambithie atĩ ũrauga atĩa aria na microphone mũge muone ngĩaria na moko ai we
No. So cianda thaa kenda cia muthenya thiini wa Barothi wa Thayo TV nitugukona kapu iyo na nitugukona sign language interpreter ni undu wa andu ta inyui na ni tutaranyita uria kurathie na nigukiona kanda iyo na muiritu ucio megukorwo studio kihinda kiu mugeni witu ndoigane Simon Kabu wa Bonfire Adventures na maundu maria araheanire free holiday ya thiku ithano bija iria makahurwo no bararugamirira accommodation kiria giothe makaria na transport ya guthie. So courtesy of Bonfire Adventures, may God bless you so much. Tunawapenda sana and may God give you favor. So Ruth Kabu, Simon Kabu is my uncle by the way. Ruth Kabu nirahingica na ritwa riu muno no reke tu njetekia hani nigumuurioka akorwo ni gukorwo live. So muge na mahinda mega tucemanie thaa kenda ni undu wa tabarire yo ya mwanya na nigetha tukimenye kapu iyo tu ni ati ungi tungimikira nigetha at least ona thii othe menye ati andu acio mena mako me special ona oni tuma recognizeaga na ngai akiheo goci. Mahinda mega, God bless you, asanteni sana. Peter Abdalla, thank you so much.